no guciarira 10 na kindu tondu ni anyondo 8. Urimi wa thungura tene woikaine gukorwo uri urimi wa imwana indi ica-ini ikuhi ni wanjitie kuhimbirio ni arimi angi bururi-ini. Arimi makiuga uri na uhoti wa kumahura njeki kurumirira kwambatira thoko yacio mabururi-ini ma nja. Urimi uyu woyo tene kana ona nie mwenyewe ndaurima ndi kimwana kinyinyi haria hatuikaga ati thungura ndiongithagia koguo ni ungetaga neighbor kihi neighbor agoka mukanyitanira mukongithia nigetha ugakihe kamwe gigathii kukireithia. Thengia ya urimi uyu kwanjiriria gwitikirika bururi uyu witu gutire mundu ngata gukinyaria demand ya nyama iria irendwo. Guoya wa arimi ni ati waya gukorwo uri hathara theri agikorwo arimi matikuheo githomo kiiganu kigie urimi uyu kiria hau gabere giekirirwo muno ni maabitha a thirikari a urimi matura-ini. No ithuĩ tondu tutire na thirikari ndirira support na njira ta iyo ri riu nikio mundu we na kou akaremwo ciake egutwara ku tondu thungura ciake thati ndangiciruta cia arehe kinya guku. Na tureciria thirikari onayo kono hote kuona maundu ta mayo toguo foreigners kana ndakuja marona githijiro giki no gituike njira yoteithio munene kwi bururi witu mbere tuhe andu irio cia kuigana tondu thungura ni kindu kingihe andu nyama na nyama njega tondu nyama ya thungura niyo white meat iria njega muno. Mwena wa Makongeni Thika githijiro giki kia mumwe gia thungura no kikirurumukagia weru mwihoko wa arimi indi kihani ati ona urugamiriri ugitungumanagia gutithiriria arimi igitire kiahumburi irio rio batie thengia ya kuhuthira mamilioni ma mbeca gukirugamia. Riu nyama icio korwo githijiro gigikorwo no kiheo boost tuteithio nigetha kirike undu gwa keri naguo turona haigwiciria nona ni mwanoti undu ucio. Environment ino itu tugetie kwarithia thirikari ya county nigetha mahinge njira ihaha mationa tari urimi ungiheana mbeca na thirikari itu turirikane hindi ya Kibaki ndiguo twakeirwo githijiro giki giguku gwitu Thika kiria umuthi uyu kiikarite riu tariu twina mieri uyu ni mweri wa keri tutari twareherwo thungura. Kuringana na urugamiriri bururi uri na githijiro kimwe tu gia thirikari gia kwamukira thungura undu uri utwikite muhinga kuri arimi aria mareyukiriria. Benjamin Gathi agitucorera mbica uria mbeu njithi marageria kwiyukiriria urimi-ini uyu indi ngoro ciao igacoka kuinamio ni haria urimi uyu uyigitwo. Tigola ku accuse the national government few tondu county government ona cio cina itemi nene muno no riu arimi marithia guconnect na the market ici ni rakorwo challenge tondu tariu slaughterhouse ya thirikari Kenya ni imwe county government cigingira cikorwo tariu Murang'a kwina slaughterhouse county ingi kwina slaughterhouse na cikorwo si functional undu ucio no uteithia arimi muno. Nyama ya thungura ni imwe ya iria iri thogora wa iguru bururi-ini na nja na ona gutuika nditikirikite muno bururi-ini thoko-ini ya mabururi ma nja ni gutharana itharanagwo. Urimi wa thungura niguo ndutaga, this is my self employment koguo no encourage ginya the fellow youth handu ha gutinda makiuga gutire mawira moke maigirire urimi wa thungura wina potential nene tuna hope certain future maundu ni maguthi na mbere na kuneneha. Urimi ni kimwe kia itugi inya numu cia President Uhuru Kenyatta na gia bata guku bururi-ini indi kwa kunyitirirwo na gutithiririo kwa arimi ni muhinge mutungite arimi aingi guku bururi-ini na makiria urimi-ini wa mbuku kuri arimi. Giribotera Inooro TV kuma Kaharati Maragwa kaunti-ini ya Murang'a njitagwo Julius Karithi wa Munene.